Origi mwiroreri mwende ni twacokereria tabarira-ini ya mathaga maitu muthenya wa umuthi na muthenya wa umuthi tunyitanire na Professor Peterson Ihinga niwe mwambĩrĩria wa thukuru cia Varsity Aim Schools ni primary na secondary na ningi niwe mwandiki munene wa kiama kia UASU kiama kia arutani a gikiro kia university ruhonge rwa JKUAT na nokuo akoragwo agithomithia maundu megie thitima na tugicokereria tugika kigeranio giki gia KCP ni turonire bururi urahanite tari maundu ma kibiraru marathie na mbere na mutongoria wa bururi arakinya gwitikira kihanite tari kibiraru no ni kumana na kwaga kwihokeku kwa bururi na no nginya tutigire ciana citu ni cieka kigeranio gitari na wici hihi undu ucio kuri na njira yothe urakorirwo hiyo kihutia maumirira ma ciana kindu kiria twagirwo ni kwamba kwiuria ni atiriri niki gigutuma kigeranio kirangirwo uguo nigetha andu matikaiye no kiuria kinene ni atiriri no wiyaga tondu kigerio giki ndi kugurwo kiguragwo ri muthomi arutire mbeca cia kugura riria muciari atuika ni wa kugura kigerio ati onie mwana ri riria mwarimu wa secondary school atuika no iye kigerio onie mwana ri uroiga atia githomo mundu athomaga niki githomo thiaga guthoma course iria we uraigua wega ungika riu hindi iria woka wera mundu anyite A ya biology ri na ndathomete nigetha amenye biology iyo ri mundu ucio gacoka koiga ati no guthia twike athome degree ya udagitari ri mundu ucio wa mu destroy ginya tene na tene no guo niguo turona thikũ ici mundu to ni aire kigerio ukona ni aremwo ni kuruta wira uria agirwo kuruta riu kuoguo thiini wa bururi uyu no tugerithie guthomithania muno uhoro uyu wa maheni na maheni maria mara destroy mundu miaka yake yothe ya maisha-ini make uhoro ucio andu ni magwo ni gutiga ona matakwirwo nguririkana tugika kigeranio gia KCPE ni miaka mingi no ti mingi muno mihituku kigeranio kiumaga kibuku kimwe gikareherwo mwarimu rwe wathia ukandikirwo karatathi-ini ka ibuku na karamu gakahurwo muhuri na karatathi kau niko guthie gwetha secondary kuria guothe ukwenda guthie nako kandikitwo na guoko no muhuri kena guo wa headmaster wa thukuru no gutire mundu ungieciria guthie kwiyandikira gake na athondeke muhuri ahure atware agethe thukuru na max nyingaingi hihi wathire atia githomo gitu gigithuka gigituika ni turekirira muno maundu ma kuhituka niguo gukinye nginya uhoro wa wici ni wekirirwo otoguo ngugite kabere ni kihia kinene tondu uhoro ucio urehanite na kindu twitaga kasha bururi witu ngirora miaka mingi muno na thutha andu makiaga uhoro wa wihokeku na mundu wothe gutiri mundu urenda gwikora kwagiriire riria kwagiriire na andu aria magiriire tondu akorwo ni aciari acio ni riu barakorwo ciana ciao imarorete iguru na ni wacio o muthenya mundu arekora gutagiriire na nikio muciari ucio aroka na karatathi ahithite muhuko ationie mwana nigetha ati mwana wake akahituka kigerio rucio riu to ni asiumu ni ahituka ri grade bingi ya gwika atia nikio rona mathiite marumaniriirie uguo ni maire primary ni makwenda maie secondary na nikio rona nginya university no makwenda ati moke mundu ati akwirage ati no muonane haria kando mutire ndi mungiona na kando na mundu tondu haha ni uhoro wa mundu ureka degree no ima aguthie kwihokerwo mawira manene na mbeca nyingi koguo no muhaka andu methomithie mutugo wa gwika maundu maria magiriire riria kwagiriire na gaturore thukuru ya secondary no primary no atwira wambiriirie 2004 no wakite 2003 secondary no wambiriirie ri secondary school ndambiriirie kindu miaka 6 mithiru uguo ni kuonana kindu 2012 2011 na gitumi kinakio gatumire nyambiririe secondary school ni gwikirirwo pressure ni aciari ria moka micemanio ria monire uria thukuru wakwa wagea no tiganu na thukuru iria ingi ciothe ciirie no ri na uria ciana ona ire behavior cio imana njari makinjuria kae itangiambiriria secondary school riria ndaheirwo ihoya riu ri ngira Ngai wakwa uri ngiandeithie nyambiririe a good secondary school na nikio ndokire ngiambiriria a secondary school that is purely science oriented ungithie thiini wa secondary school
ugukora labs ciothe cia chemistry, biology na physics. Gitumi nĩ kĩrĩkũ? Rĩrĩa mũndũ eka subject cia sciences nĩ akoragwo na openings nyingĩ. Arĩkia form 4 angĩkorwo nĩ course akwendaga gũthiĩ, mũndũ ũcio nĩ akoragwo na tũcĩra tũingĩ mũno twa gũthiĩ course itigũthakanĩte nyingĩ gũkĩra hĩndĩ ĩrĩa ũgirĩtie eke science. Na nĩ ũndũ wa gũkorwo niĩ ngũrĩire science-inĩ na nĩ wĩiguire ndĩ engineer, ndĩ professor wa electronic engineering, rĩu maũndũ maya nĩ ndĩmoĩ na nĩkĩo ciana cia secondary school ngeragia gũciĩ guide na gũcionia ũguo noguo kwagĩrĩire, na kaba tũinvestĩte mbeca nyingĩ na mwana ũrĩa wahĩtũkĩra gũkũ agakorwo agĩteithĩka. Challenge ĩmwe kũrĩa ĩkoretwo ĩgũmĩire gĩthomo gĩa secondary thĩinĩ wa secondary cia andũ kĩũmbe kana private nĩ kwaga facilities cia kũigana. Hihi ũgĩtendatenderia ũguo wagweta nĩ ũkoretwo ũgĩkĩra maũndũ megiĩ laboratory nĩ ũndũ wa science. Hihi nĩ kĩngĩ mwĩna kĩo nĩguo gũtigĩrĩra atĩ maũndũ marĩa mothe marĩ thukuru cia mũingĩ ma secondary marĩ ũgũkũ, atĩ mwana athiĩte alliance na athiĩte varsity hatirĩ na ngũrani ya indo iria arahũthĩra? Gĩthomo tokĩo nĩ kũbataraga maũndũ mangĩ metagwo sports. Rĩu ũngĩthiĩ kũrĩa kĩharo gĩthondeketwo na what you can call the national standards of sports. Akorwo nĩ football pitch, akorwo nĩ volleyball pitch, akorwo nĩ handball pitch, indo icio ciothe igathondekwo kũringana na ũrĩa kwagĩrĩire, nĩgetha mwana ũcio nĩ arĩheagwo time ya gũtũma agĩe na exercises, tondũ at the same time nĩ andũ anini mena energies nyingĩ. You must make them actually have a way of dispensing energies icio menacio, na varsity aim schools igakorwo nĩ ĩkĩrĩire mũno ũhoro wa sports na extracurricular activities, because we believe gĩthomo gĩtwaranaga na other development, physical development ya mwana. Gũkũ ciana nĩ ikomaga kana nĩ kũinũka ciothe? Gũkũ Njoroge ciana nĩ ikomaga, na twenikarejaga aciari mũno mareke ciana ikomage, na ũngĩrora kĩndũ gĩa gũkoma ta rĩu kĩndũ kĩrĩa twĩkĩte twĩ na security ya kũigana, tondũ ũngĩrora kona ciothe gũtirĩ kũndũ gũtarĩ na kamera, nĩ watu kamera tũnini, nĩ CCTV nĩgetha ikahota gũkoragwo atĩ nĩ iramonita kĩndũ gĩtagwo security system ya ciana. Na ta rĩu secondary school mainly airĩtu nĩ ũndũ wa kuona ũrĩa rĩngĩ moka day ĩkoragwo a bit risky for girls. Twatuire cira boarding secondary school ikorwo mainly nĩ ya girls, nĩgetha tũhote kũiga girls hamwe na tũhote kũmagitĩra tũmaũndũ tũtũ tuonekaga na nja, rĩngĩ ũkona mũirĩtu nĩ amĩone kũrĩkia thukuru, kana ũkona rĩngĩ nĩ athire na kũu nja na hota kũremererwo. Kũringana na ũrĩa wonete mũrutwo ũrĩa ũrainũka na ũrĩa ũrakoma nĩ hakorwo na ngũrani ya performance? Nĩ hakoragwo na ngũrani nene mũno, tondũ ciana iria irakoma nĩ magakinya gũkoma thaa 3:30 makoragwo na arutani. No rĩu mũthomi ũrĩa ũkire gũkũ acoka ainũka rĩngĩ nĩ ũĩ ũhoro wa mĩciĩ ũrĩa gũthiaga na mbere, akinyire mũciĩ akora mũthee okire akahĩa, akinyire mũciĩ akora rĩngĩ gũtirĩ kanyamũ ga kũrũmwo, akinyire mũciĩ akora gũtirĩ maguta ma tawa, koguo rĩu ona wĩra angĩrutie ndangĩhota kũruta. Reke tũgũrore ũndũ ũngĩ, na wĩ mwandĩki mũnene wa kĩama kĩa arutani a university wa rũhonge rwa JKUAT, na nĩ gũkoretwo gũkĩrĩkana kumana na andũ matiganĩte atĩ gĩthomo kĩrĩa kĩrathomithio thikũ ici ti gĩthomo mũndũ ara graduate nĩ engineer wa kĩndũ no ndangĩhota kũruta wĩra ũcio. Hihi thĩna wĩha? Thĩna ũcio reke tuge ũroko harĩ kĩũria kĩrĩa ũkũrĩtie harĩa kabere, atĩ nĩ ũrakora andũ arĩa rĩngĩ mokire university, mũndũ nĩma ti kũhĩtũka hĩtũkire ũrĩa kwagĩrĩire, nĩ kũiya aiyĩte kĩgerio. Rĩu agĩkorwo mũndũ ũcio arĩ ngurubu-inĩ ĩyo rĩ, ũrakora oka kũrĩa wĩra wake nĩ wa kwĩhuhĩrĩria, koguo gũtirĩ hĩndĩ atonyagwo nĩ maũndũ ũrĩa magĩrĩire. Mĩaka 5 ĩgĩkinya gũka rĩ, aingĩ a ciana icio wonaga mũndũ anyita pass. Na rĩu mũndũ anyitĩte pass, mũndũ ũcio akwĩra atĩ maũndũ maingĩ nĩ marĩa atarahotaga kũhara, na rĩu aremwo nĩ kũhara, ona agĩcoka kuma no tũraiguire ndakwĩra, tondũ foundation harĩa nĩ wikire, rĩu ona agĩcoka kuma nĩ ũgũthiĩ gũkora nĩ araremererwo. Tarĩ wa ũguo rĩu ndĩ secretary general, ũcio nĩ ũndũ ũmwe wakwa, tondũ andũ aingĩ meciragia atĩ secretary general wĩra wake no gwĩkithagia andũ mathigi. Solidarity forever. Solidarity forever. No mwaka ũgatuĩka nginya concerned. Gĩthomo gĩthomagwo atĩ andũ a orainithia solidarity rĩ, nĩ maraina solidarity na athomi, nĩgetha mũndũ wothe eke ũrĩa kwagĩrĩire. Koguo nĩ wĩra ũkuona atĩ ciana icio iroima kũndũ kũmwe
na njĩra ĩyo ya gũkorwo atĩ matingĩhota mũndũ kũruta wĩra tondũ the basic fundamentals ndarĩ nacio, na nĩ wĩra wothe nĩ ũbataraga knowledge ĩrĩa mũndũ athomire. Kĩũria kĩngĩ mũndũ areyũria, mũndũ nĩ professor, wagire gwĩciria kwambia college yaku nĩkĩ, kana hiyo na university ĩngĩ ũgĩthiĩ kwambĩrĩria natharĩ primary? No mũhaka ũrore nĩ ha ũngĩkĩra impact nene thĩinĩ wa maica ma mũndũ. Rĩu nĩkĩo niĩ thĩinĩ wa meciria makwa ndarorire ngĩona ũndũ ũrĩa wĩ bata mũno nĩ mwana ũrĩa mũnini mũno ũmũ-prepare nĩgetha akorwo na kĩndũ gĩtagwo solid foundation ya gĩthomo, na to gĩthomo, even discipline, character. It is very important. Tondũ nĩ andũ aingĩ mũno Njoroge niĩ nyonete mũndũ agathoma na university, no mũndũ ũcio he is so irresponsible atĩ mũndũ ũcio ndandũ angĩhota kwĩkĩra na nena degree. Why? Tondũ mũndũ ũcio ndarakoretwo akĩmenya athiaga university gwĩka atĩa. Na nĩkĩo rĩu thĩinĩ wa varsity aim schools ĩyo nĩyo culture and policies na principles umenye ũroka gũkũ nĩ ũndũ wa kĩ, atĩ ũroka nĩgetha ũthiĩ university. No wathiĩ university rĩ, no mũhaka ũgakorwo wĩ mũndũ responsible, mũndũ honest. Na nĩkĩo ndoigire gwambĩrĩria harĩa mũthingi-inĩ, na nĩkĩo ũraigua ndĩna ECD, ndĩna primary, ndĩna secondary school. Rĩu next step nĩ ya tertiary college. Kũrĩ na mũtaratara ũrarehwo mwerũ wa gĩthomo, na nĩkĩo ũrĩa twambĩrĩirie harĩa wauga rĩu tũtirauga kĩrathi gĩa standard 1, tũrauga grade 1. Mũtaratara ũyũ ũtanyitwo kũgarũra mũtaratara ũrĩa tũkoretwo naguo wa 844. Kũringana nawe ũkĩrora, nĩ ũthomeire Japan, nĩ ũthomeire Ngeretha, nĩ ũcerete mabũrũri maingĩ nĩ ũndũ wa maũndũ megiĩ gĩthomo, ũkĩrora mũtaratara ũyũ ũrorete atĩa? Njoroge, mũtaratara ũyũ ti mũru, na gũtirĩ education system thĩinĩ wa thĩ ĩkoragwo atĩ ĩ njega gũkĩra ĩrĩa ĩngĩ. Kĩndũ kĩrĩa kĩ bata nĩ ũndũ ũrĩa wambĩrĩrio ũgakorwo na kĩndũ gĩtagwo mũbango na mũtaratara. Ũngĩambĩrĩrio na mũtaratara ũkorwo wĩ mwega rĩ, mbuku iria tũrathomaga hĩndĩ ĩyo ĩngĩ rĩ, no cio tũgũkorwo tũgĩthoma rĩu, tondũ gũtirĩ hĩndĩ area ya Sacco pi r squared ĩgacenjia. Nĩ wanyita? Koguo rĩ, tiga nĩ andũ mahũthagĩra ciugo gĩkĩ kana kĩrĩa kĩngĩ. Harĩ ni rĩ, korwo no twĩtĩkĩre ũndũ wothe ũrekwo ũgekwo na vision njega, ũgacoka ũgakorwo nĩ warũmĩrĩrwo na njĩra njega, na kĩndũ gĩgwĩtwo corruption ĩthire, tondũ ĩno nĩyo ĩrehete thĩna ona system ĩyo ya gĩthomo. Ũgathiĩ ũgakora tondũ gĩthomo nĩ gĩoka system njerũ rĩ, kũrĩ andũ marenda kũ benefit hau thĩinĩ, mbeca nĩ ciũkire cia gũ streamline system. Ũkaiguaga atĩ nĩ gũthondekagwo seminars cia kĩ, no ũgacoka ũkaigua mbeca icio itinahũthĩka ũguo. Kĩũria gĩakwa kĩa mũico nĩ atĩ thirikari, Minister wa Gĩthomo Amina Mohamed akoretwo akiuga ciana iria ciothe iria kĩrĩkĩranio kĩa 8 no nginyagia cikona mweke kĩrathi kĩa form 1 mwaka tũrorete. Hihi ta varsity school nĩ atĩa mũreka nĩguo gũtigĩrĩra ona inyuĩ nĩ mwateithĩrĩria harĩ kwamũkĩra gĩcunjĩ gĩkĩ kĩnene kĩa ciana ici mirioni 1 na ituĩke atĩ o mũndũ nĩ agĩa na mweke wa gũthiĩ secondary? Tũrakire dining na nĩ tũthondekete ĩrĩa ĩrarĩ ho, nĩ twakĩte dormitory, irathi already nĩ tũrabanga ũrĩa tũkũhota kũ extend irathi, tondũ meciria macio nĩ mega. Mũndũ wothe aheo mweke, na tũtige gũkondemaga mwana wa primary aikarĩte mĩaka 11 agakinya handũ atĩ kĩgerio gĩa thikũ 3, no nyende wĩke percentage kana wĩke simple equation mĩaka 11 na thikũ 3. Ici cia mũtuĩra cira atĩ rĩu cira waku watuona thikũ cigana 3. Harĩ ni ũguo thirikari ĩrekĩra nĩ ũndũ mwega. Nĩ ngatho mũno nĩ ũndũ wa mahinda maku na nĩ ũndũ wa mũrutĩre waku na muonere waku wa maũndũ ngũrani, ona gwĩkĩrĩra atĩ no nginyagia mwana ndagakorwo akĩhĩtũka mũno, no akorwo arĩ na quality iria ciagĩrĩire, character ĩrĩa yagĩrĩire, nĩguo agatuĩka mũndũ ũngĩhokwo mũthenya wa rũciũ. Ngatho cia mwanya. Na hau nĩho tũgwĩkĩrĩra gaturumo mũthenya wa ũmũthĩ tabarĩra ya mathaga maitũ. Ngatho cia mwanya nĩ ũndũ wa gũkorwo ũcagũrĩte mũthĩgi wa rũrĩrĩ. Njĩtagwo Njoroge wa Kĩmani. Ũtukũ mwega.